Rĩrĩ nĩ itura rĩa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu kuria mũtongoria wa bũrũri William Ruto araigwĩka agĩũkĩrĩra mũtongoria wa bũrũri wa hau kabere Uhuru Muigai wa Kenyatta. Si alishindwa na maneno ya kusomesha watoto wetu, sasa ameenda kupanga vibaraka wake, ati anatuma hapa watu ati wakuja washindane na mimi. Rĩrĩ ti rita rĩa mbere president gũkĩrĩra Uhuru oro ũndũ ũmwe na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi wa Gachagua arĩ nja wa mĩhaka ya gĩtarũ gĩa gatagatĩ. Ati atuambie sijui Kasongo one time ago ati alafu tumpatie kazi. Hiyo ni ufala bana. Hihi ĩno ĩkoragwo ĩrĩ ndama mũthemba ũũ? Wakiri na mũthathaũri wa ũteti Kariuki Njiri nĩ aratarĩria. Na gĩthũngũ tũmĩtaga the game of mind. Na siasa cithakagwo guthakira andu hakiri na wi kundu wiraga andu undu uria mangenda kuigua ona ungikorwo tiguo ungienda. Njiri arauga president ndangĩtĩkĩra kwaria mĩario ĩno gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ kuona yaya kũmũmenithia makĩria. Oka Kĩrĩmanĩyo angĩata either Rigathi wa Gachagua kana Uhuru na gukorwo agĩte kura na mũno na gukorwo agĩkĩra ajumbe arĩa marĩ UDA matare mara defect ni agukwa kimekera thina-ini muingi muno ta maokoru makenjia kuonekana ta Kĩrĩma nikira atako. Arauga president ndagĩrĩire gũkĩrĩra Kenyatta kuona aya kwĩmenithia makĩria kũrĩ ndũrĩrĩ ingĩ iria ciumĩte nja wa Kĩrĩma. Rĩrĩa president araumĩra akonekana akiattack retired president ni aronekana ni muhinyĩrĩrie, ni aronekana ni ara lose grip ya utongoria na popularity rate yake nĩ ikirithi. Ona gũkĩrĩ ũguo Njiri arauga ũyũ to mũtugo wa president arĩ wika kuona nake mũtongoria wa DCP rĩrĩa acerete icigo-inĩ ingĩ nĩageragia kũhũthĩra mweke o ta ũyũ gũkĩrĩra president Ruto. No ningĩ kwata gũkũ ti mwena ũmwe tu tondũ nakuo ũngĩrora mũtongoria ta Rigathi wa Gachagua Kĩrĩma nĩ arakorwo akĩiguithia andũ maũndũ marĩa monekete kana gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma atakonetwo Mũkabira nĩ ũndũ nĩ arakorwo akĩrũĩra maũndũ make ma gũkũ Kĩrĩma-inĩ nake enja agacenjia tone agakorwo akĩra andũ akameta cousins kana arata. No Njiri arauga ũyũ no mũthako wa kĩũteti ũrĩa wagĩrĩire kũrorwo na njĩra nyandandũku kuona waya kũrikia bũrũri irima-inĩ rĩrĩa warĩ mwaka-inĩ wa 2007. Eldoret oye! Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi.